ya fome ando maje kuliana kundu kuriku huku na haro. Hatutaki hivyo, tunataka kanisa moja, familia oria tuikaraga hema-ini. Ona riu ni tuikare haha tui family eno. Hii tabia tu groups sijui imeanza kutoka wapi. Na huko tu groups nimeanza kutuangalia. Na huko tu group ukinotice huko tu groups kuna siku unaona ka group kote hata kuja kanisa. Hakaja kuja kanisa. Halafu saa 8 unaona mapicha kwenye walikuwa. It is wrong. It is wrong. Ithe dionanga Atumia maugaga ni maenda guthi gucera kwao na mao kama kanjira na matire na nguvu. Kamera dokirengania nangania. Na hata nyinyi wa mama, si hata hapa katikati yenu mkiambiana mfanye kitu kwa upendo mkiwa mmoja, si mnafanyanga? No gutigitwika mwako roto kuruvu-ini. Wetu kuruvu-ini tu niraruta bia, no wetio sesi Atumia ndungiruta. Either you are who or who. You have to be in the JCM Church Women Fellowship. Ndurenda guka fellowship, ndurenda gwita Atumia aria angi, no weke kondo we office kuona ni membership number. No, kanitha ni participation. Inyu mutiri mwamenya sesi ira muruta wira uria ruta kanitha-ini. You never know. Ana macio meri uhuthagio kikia thimu-ini. Ndui mwamanyitithania akanitha wina Atumia hakuhi 5,000. No ni ukuona tari guku mu. Yes ni mukire. No Atumia othe mangiuka mangitikira guka othe. Kanitha uyu no wihuri na wihuraga Sunday service. Nona thaici mwe mukinyite kanitha nuthu. No mungiuka inyuothe. No riu tuthimu nginya ni muranagia. Ni uguthie kio muthi. Ndireigua. Ona ndagitiga kuigua. Tondu Atumia ni infectious. Magwatanagio guka murimu kangiambia hare. Kari kagira. Athuri matire ru. Na unaona wazee wa JCM tulienda retreat ya wazee ile tulipangiwa na chairman wetu Mr. Charles. Wazee 3,000. Na wako group ngapi? Moja. Kwa wazee hakuna groups. Mimi nashindwa hapa kwa mama zinatoka wapi? Either you are single mother, widow or married, you are a woman. Ona widow akwada jikara nao ha. Condition ya mbere ikoragwo ona muri widow mwathikire group yake Atumia. And that is why muhotanite now hira uriothe because of that guidance. But you cannot form a group and then we eheragie group ya Atumia. Utiri mutumia na gatumia. Mutumia ni mutumia au meharia. Na I as the bishop, I will never treat you differently. I will treat you as a woman. Na ni diga treat todo we group ino kaneno. I will treat you as a woman. And that is why I'm telling women, when you are deep rooted spiritually, you know what to do and not to do. Utagutido kirwo ni muntu. Bwana Yesu atukuzwe. Na githimu emisi mutikiraga nguna mukiarora gicicio-ini. Na we mwenye ukeira eno ndiguthi na family meeting. Thamiri yorega uka sade niki. Thamiri yorega uka sade niki, so that you become a decent person. Todu, when you are spiritually rooted, decency becomes a routine. A decent woman is a spiritual strong woman. Decency. Na tuika decent todu ni sade. Utuika decent todu ni mutugo wa mutumia mu Kristiano. Bwana Yesu atukuzwe. Tia tumekanitha we muthingu no kiruma na muferethi-ini we sawa. Mutumia decency, spiritual decency no ginye korwo sade na weekday. Waigwa. Spiritual decency, it should not be an off and on feeling. Spirituality is a lifestyle. It is not a craving. It is not a feeling. Uthigu ti ure mutumia igwage na ihu. Ti umuthi nguria epo, umuthi gunya mai mayo, umuthi gutukania gando, umuthi agakwenda ki. No. Uthigu ni wa gwikuira utuko na muthenya. We mwithe, we mukuru nginya muthia wake wa mahinda. Uthigu nduhana thitima.
ati kwire mugutu itwa ria kwakia hau uthingu ni urabatarania arafu mwena uyu ukahoria waganu wambe woe ithenya agoro ni uthingu ni ginya ndagika mwisho na maandiko ni matuhete mweke aria murenda kwagana aganai ginya na waria marenda gutuika thingu muthinge na muthia. The Bible has given that choice. Mwagane biyo kana muthinge biyo tondu mwene mari hinya aria kathia ni aroka aria thingu mari ho uthingu na aria aganu mari ho waganu wao tamaka ndugiritio go choose maandiko ni makuhete tiga kwagana ugithingaga chagura kindu kimwe urikie na kiu. Bwana Yesu atukuzwe. Chagura kindu kimwe uturikania na kiu ni tondu spirituality is guided by the Holy Spirit. Spirituality is guided by the Holy Spirit, and the Holy Spirit is the helper of mankind. So when you are deeply rooted in spirituality and you become a spiritual strong woman, your help is near. The more urathiga uteithio waku naguo niguo wiha wihakui. Nikiona andu amwe ni marang'ang'ana muno kugucia kiria marenda tondu indo cia mundu mwaganu cikagio kuraya cigire na nditi nakio kia mundu muthingu ni kurehukire harehagwo muromo-ini wa gwake. Wenda ku attract maundu maria mega abo attract ngoro ya Ngai. If you want to attract prosperity, attract the heart of God first. Bwana Yesu atukuzwe. If you want to attract greatness, umuthe aria mathikiriirie rucini tukiaria na Pastor Jane ni kuheanirwo karugano ka mundu ina kiheo no mundu ucio kiheo giake ndari akirutithia wira no igaga ndari na interest nakio ndari na bata nakio. Ndorio kiuria njugire atiriri shaitani ni arwaga na greatness muno. And let me tell you, a strong woman in faith, one day she will become a great person. Uducio no wanaketa wi muikaru no mutumia murumu etekine muthenya umwe no akagacira no mumuhuthirie guku mutumia ucio muriku etekine no muthenya umwe Ngai no akamuriha thogora wa witikio wake. Mwonaga Ngai amwambarariria mwana o rimwe ka mukuga Ngai na githi mwana utu wa mutumia ng'ania tutionaga ta wikindu kingiuma wake. But the faith iria itumite ehande Ngai niri muthenya umwe no ikamuciarira maciaro. Saitani endaga kurwa na greatness. Satan is always aware of a person who will become great. Shetani anajua ni nani atakuwa mkuu katikati yenu, na kile yeye hufanya ni kupiga mapema. Na ndio maana hata katika mlima Shetani alikuwa anaambia Yesu, jirushe kule chini, usipokufa nitakupatia huu urithi wote wa dunia uwe wako. Naye Shetani anamwambia Yesu, akamwambia imeandikwa ya kwamba si kwa mali, si kwa haya yote. Satan was aware that Jesus was going to become a great man. Na Saitani ageragia kuhura uria twikaga nginya umuthi to ni amenyaga uyu angiaga gukwetha ici eguturaga ocagwo tene na tene. Ni kwendaga kurwa no nene wake. Sometimes kama tugo fulani kangiambararia thiini waku ta mutumia wiurie Saitani no angarenda kurwa no nene uria wi thiini wako. Wakibathi Saitani ni no wine muno na kiria kienda gwika ni kuringa wini waku tene. Saitani ni ni ngahujia muno kiria endete kuhura ni hujio cia uguthembere itekete atia tondu ni oina kuria mbere what you will become is so real to him. Saitani ni oina kuria mbere kiria ugatuika ni gikamurehera thina muno. Geriai muno kugitira unene uria mungigia, geriai muno kugitira unene uria mungituika. Ha hena atumia tukwamura very soon marapkam ahujia very powerful. No Saitani arenda kugutha mbere utanahujia muno, utanekirwo maguta uguo. Saitani arenda gukuhura mbere. Saitani arenda kuhura mutumia urarera ciana igatuika kindu kia goro, arenda kumuringa mbere.
utuike mutumia uguo unyaririke wage kiene Satan arenda kurika mbere because he is aware of your destinies. Igitirai destinies yanyu tondu ciho thiini wa ritwa ria Jesu. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, God your destiny. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, God you are God your destiny. Amen. As I wind up, a strong woman in faith must be compassionate. Mutumia murikuega witikio-ini na witikio ucio ukamwikira hinya no nginya akorwo ari mutumia muiguanĩri tha. Rĩrĩa tuthome ibuku rĩa thimo Proverbs chapter 31 Proverbs chapter 30. Physical. Mama ambaye ana moyo wa huruma ndiye tunahitaji katika hili kanisa. Na ndio maana nikasema hili kanisa, we don't need investors, we need intercessors. Praise the name of the Lord. We need intercessors because intercessors are merciful. Ni maritha mundu muhoi na mundu muhande wega ni akoragwo na handu ngoro-ini yake akuga atiriri oi mundu gakukaria wagatifa umanako ona ni gatina ngenia ugacokoka gakwira andu twendi ugeta wagatifa kando kamwira wagatifa nikenda unyone Jumaine ona ndugathiroke mwira gwira ina usabi niwe kana ukenia mwire ninyo na igikurathima na gakuwa kana njike atia no ndathimo tawigerie Sabe ukamuona na kauga muhena wendo ona keina ne akorwo akimenya ni madaheo ni mundu utegutinda kira andu aria angi niwe weka atia kuna andu mahena akindu na matirekagiriria akuhe fulana mwimathi kwa kwirage ndendaga riua ehera riua-ini wi na ni ekire atia ni akuheire. Be compassionate without conditions. Kuri age me compassion no yukaga na conditions. Ati ndirenda gukurathima na kiratu we ndwai ukajumaine uhurire nguo nguhe kiratu kiu. That is not compassion. Wamuri hathogora wokombo wake. Huwakunjulia maskini mikono. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu no ahe mundu tu njuire urenda andu othe meke atia amenye nginya mwana gire mwe fellowship akoi njuire uria yari yakwa ri ni enda gatuguta wa kumya gatuguta ne kuma na ni gukora ka ni guthakarira. Just be compassionate without conditions. Bwana Yesu atukuzwe. Ati huwakunjulia watu wake mikono maskini na watu wake ikija siku ya baridi huwa hastuki kwa sababu already wako na nguo zinazofaa wakati wa baridi. Bwana Yesu atukuzwe. Wamama lazima mjipange. Kama huyu mama wa maandiko amejipanga, wakati wa baridi hakutasikika baridi kwake. Hata hili kanisa mlipange. Kuna vitu havifai kusumbua bishop hapa ukiwa na wamama. Sometimes wageni wamekuja, bishop anastuka wageni wake watakula nini na kanisa lina mama. That is your work, that is your role. Wamama ndio wanafaa kujua kanisa litakaa namna gani. Na ndio uokire ugeshajaria ha. Rĩrĩa twari hema-inĩ mwachangamkaga ikombe igoka nani igoka iciko igoka. Taici nita no nita tenda irenda gwiko nigetha gikombe giuke. Na tukona kina wamama. Ndurite njugite kanitha no nyende kuona itambaya cihana kanitha ucithiurukite haria muico na ciuma ici ciohwo na itambaya cithakare nduire njugite na ndina atumia na ni maici kusema murareka nikenie make hindi ya heho yoka no mutumia o hindi ya heho ndamakaga tondu already mabura ma heho ma ciana ciake heho. Bwana Yesu atukuzwe. You have to take your role. Na thiko ici kanitha reke ngwire mutumia wothe wi guku, don't be intimidated by anyone. You are here to serve God. Serve him with all your strength. Don't be intimidated by anyone.
ithuothe nginyanie bishop wanyu twi maru-ini tugetha ki nie tone nie bishop ndina direct nomination ya matu-ini ati ni horeirio uguo njeterere karumbeta kahuho thie gwi baba ngahuruke tuhanaine nawe ni no gugutongoria ndiragutongoria guku gutire mundu garantitwe na muoyo ithuothe ni gucaria turacaria na ndugetikire kwa kurutira Ngai wira ni undu wa mundu. Don't be intimidated by anyone. Serve God with humility. Serve God with all your strength. Serve God in any position that you find relevant for service to God. Ugithuaga tungata. Wena wheelchair tungata. Na nduka intimidate ni mundu. Serve God in your capacity. Na mundu akuri wahanda mahoa macio niki. Murie we ukuregete kuhanda niki. Ni ararehe mai kanitha-ini ararehe niki mwire tondu wendo na rehe. Bwana Yesu atukuzwe. Mathia gwibangithia ite Saturday mebangithagia ciaki hau mere ni tondu wendo no kawika atia ubanga tiga kugiria mburizu na cumbi na wendo reka atia. Wacha watu wafanyie Mungu wao kazi. Maandiko yanasema tutahesabiwa kazi. In Christianity and in spirituality, what we do to God matters a lot. Serve God without intimidation. Na mundu akwenderia gwa mwire gaka ni kando. Mwiro na ndigithia no uthie udige tondu ndoge mara intimidate atumia guku makagiria mutumia arute wira na wenda nenda kuruta. Makagiria atumia magirie cumeno na wenda ragirie. Makagiria atumia mahure ite nao matira. Allow people to serve God. Nigetha hindi ya hehoyoka kanitha uyu ndukana make tondu mabura atumia ni maigite ho magwika atha agwikirwo atumia marekwo marute wira uria wi wao, because serving God brings satisfaction. Kure ndo mwire ge matungate Ngai na gutungata Ngai ri nikuo kumarehagira thayu ngoro-ini ciao. There are people who are satisfied just because they serve God. Kure ndo mahonaga ngoro ciao guku ni tondu wa gutungata Ngai. Allow those deep-rooted women do their work. Tia kura atumia matigathi mahoya na wendu hoyagira kanitha. Kanitha na riria kwagia misuko suko urugama handu ukauga katuone wago guthi ukoragwo uri umwe wa kunywa cai Facebook wa kanitha yanyu. Si ni ukweli? Wakati wa mama wanasukumwa hapa na wengine hapa, wewe ni mmoja wa kunywa chai ya kanisa yenu. Asadu haha daimono chubuke wewe ni watu watikuona wakitie mathagu ugikura. Praise the name of the Lord. Spirituality is to guard your altar. Tetea madhabahu yako, na usikubali mtu apake madhabahu yako uchafu. Tetea madhabahu yako. Ila mundu hau uraruma niho nduragia maru Ngai akanjiguirira. Hau urageria kugeka niho ndatwarire kieha giakwa na mwene kieha gikatia akieheria. Hau urageria kwaria hau siku na mama alikujanga hapa akasema anaomba tu Mungu ampe mtoto. Alirudi kanisa akwa yakula wa sausage ule urahiro kana tu akaguku atulie maruha hata twahoyaga kesha girandu o mundu ni ere Ngai kiri arenda akira Ngai ungihe wa gwika na ni no guciara ingicia na Ngai akimuteithia tururi cia mbere twaheana ari no wari wa mbere wewe githe ndona wa gwika na ndakwira ni aciari aturayukia kana mundu cio no athake na kigongona kira kia muteithiri. Never allow anyone to negatively address your personal altar. We have two altars in this life. We have the physical altar and we have your personal spiritual altar that is in your heart. Ore ugegiria mundu athoge kigongona kia ngoro yaku, giria mundu guthogeke. Andu kana ikare the kwarira kigongona kianyu. Teni kwa jeri kegwini. Nona atumia cio ugo Thursday me tithagia micemania ya wana. Ni uri mucio ndieka. Aikondo ukienda uri mucio uri ndugitweherere guku twina uri. O ugithurite irimu imutongorie ndwehere irimu icio. We mugimu no uri.
tuigo kutwenyihanĩria Ngai atũrathime, tuigo kutwenyihanĩria Ngai atũteithie. And we are here to march the bridge between the young and the aged. Ni koro ya munini we ingĩenda mũno gũikara harĩ atumia arĩa akũrũ handũ ha gũikara na andũ a rika rĩakwa. Rika rĩakwa rĩtirĩ ũndũ mũnene rĩngĩnjĩra ta njĩra niĩ tũngĩtira tũgĩceranaga tuthu tũkwĩrana atĩa. No niĩ numagia ngari ndaumĩra wĩra ngathiĩ he Mr. Charles Ngai nĩamũteithirie nĩakire ka obici hau rĩu nĩtwĩhithaga hau tũgaikare mũkawa-inĩ. Mũthuri ũcio ngiuma hau harĩ o ciugo 2 kana 3 ekĩrĩte ha korwo nĩ niĩ inyuĩ Anita ndigikanagia na kũi hau rika rĩakwa tũrera nake rũthiarĩ he cũcũ arĩa makwĩre maũndũ marĩa managerera kũndũ manatuĩkania. Itikirai kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo intermarging. Merge yourself from the young to the old. Nigetha kũgĩa na ngwatanĩro ya atumia akũrũ kanitha ũyũ na airĩtu anini. Ikeranai mũcanie ngoro. Geragia inyuĩ anini kũmenya cũcũ ũrĩa rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ageragĩra. Ta rĩu niĩ ndĩ bishop wanyu ndoire initiative ya kũmenya guka arĩa makoragwo gũkũ erĩ nĩ mathĩna marĩkũ maragerera. Gũkũ nĩ mũndũ ũrĩkũ mwĩthĩ Debra na wewe mũrathime niwe ndegi iratũ niwe ndegi indo iria ingĩ gĩkomba ũrĩmo wekaga shopping ũkamenya cũcũ ũrĩa wĩikarĩte harĩa gwake nĩkũ na ikaraga atĩa na ageragĩra ruo rũrĩkũ na mũrĩ o hau na Jane kũrĩa gĩkomba no gũcianĩra ya tujugweni mare nĩ mwende kũmenya mũtumia ũcio wĩikarĩte hau ũthiaga na mũtĩ ũcio ũmenya ikaraga kũ na ageragĩra kũ na ageragĩra maũndũ marĩkũ. Sometimes responsibility ni gutuma muheane gitio no ti guikara kanitha uyu kona atumia akuru mekuma gucoka airetu nao mekuma gucoka ningienda kuona kuingira na ku ona Sunday ici cia mbere tukanai cũcũ akuru na yetu nyonaga cũcũ akuru magicoka ngĩhunjia because when mwaikara na cũcũ akuru ugitua guthi weka kiundu kia withi waku uriroraga mwena ukona mundu mukuru ukamenya ndingiruta wana uyu weha no mwaikaria muri ethi murirwa mutunyane arume mweke atia muhurane bara mukisanire athuri mweke atia. Hiyo itafanyika kwa sababu hamtaki kuingiana na wazee na muona gutukana na cũcũ akuru tari kunuka karuma mwenda gutina na lama nuka perfume mukugwatania thina mukuripuana inyui. Kanitha imwe cia tene ituirio ni gukorwo na atumia akuru tarurora Aria orai biu ona ndiramwira kanitha uyu tarwa gite kiu kia mbere tarora number 1 ni mukuru 2 ni mukuru 3 ni mukuru 4 hatire muire tu ngimagania ha taina Meri kuri agaikaire moica ndangenda hau he cũcũ acio akuru ikara hau gatagati nunge nyũmba ya nyeki ũrathimwo uko niguo mukionaga andũ akuru ta mareka atĩa. Allow yourself to intermarge. Tarua athuri wonaga mũthuri mũkuru kuria twathakaga na athuri nginya ukona ndegũkua Ngai tutengerithirie mũthuri mũkuru nake mwana maguka huruka ndĩrenda ũguo njoka kamwana yani araigua nginya harĩa nake nĩ aracoka mwanake. Allow these old women here to feel like girls nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũramonia. Ama ninawaambia vibaya wa mama ni nyamaza. Kids taru wikarite hakuhĩ na mũtumia mũkũrũ ucio mũtumia ũngĩ mũtuĩkĩra mũrata harĩ o kaũndũ ũkũmenya ũtaroĩ. Are we together? Rĩu mwendaga marembo mũikaranie ndauga gũkũ mũtwanie form mũthiathe maku arembo tupu cũcũ wakwa rĩ na mũtu wao wa kabagara rĩ maharũrũkaga ũguo jemanagia na cũcũ wakwa marĩ o erĩ womũ generia atumia aya nĩ mũkũrathimwo ceragira atumia aya nĩ mũkũrathimwo ikaga atumia ciĩko cia tha maandĩko moiga nake nĩ atambũrũkagĩria athĩni moko akarathimwo. Yani ndauga Sunday gũkũ mũrutanĩre fomu hiũragia cũcũ ũmwe haha tarĩu haha no koe cũcũ ũtarĩ warĩa nginya pizza na ndoĩ nĩ ndu ndũmũhe
muthenya my father okire murwaru ngimenya atiriri in my life as a son ndagia na ihinda na my father ria man to man na nikiona gatwenderete muno na my father niliokire like hiyo ndaikaraga haria Membli na twalithagia ngari ya ona ganyinete nayo kiroko giakwa yari njeru na ninde biseo ndekirire baba hau ndimiro muthe baba ndenda guguceria ukona maundu mari otari ona. I never knew that my father dali gira airport. My father dali gira airport kuma riri aciarirwo dali gira airport. Tugithii uguo tukigera ngimutonye Wilson tukiuma uguo tugithii tugitonya airport ya JKA riu ndimwiragie ndege cikoragwo cihando maundu tugicoka tuma hau ri ndio ndio mabara maya mandika road magiakirwo wega ma gorofa. My father ni ariagera bara iragera iguru riu nginya tu iguru nga slow down kumwe nginya ngamuhenia ngoro wekene kamwe na baba nyumba taru ino guku thini gwikaraga China rungu rwa bara akamakai na nimeona toro ni ngari ko hapa ngamuonia kure thika mweru farebe ngiri tugucokera ri ikuria thi ngathie haria roasters ngagaruruka riu ngaingira ya thi riu twakinyara kasa haha roisambu ngamuhatiriri riu nwakiona tugithie ri tugerire ria riu twacokera ya thi akanjira bururi no wakurire mbeni ici ndeto nguciheana gicagi andu mamaki. Having time with my father na tikunena ndamutwara hare Evergreen Kiambu Road akiingirio gataru gukuo tumahe na gucoka muthuri ucio kenire ona tugicoka tondu acungiire haria kirigiti ni kunoga twakinya nyumba gutiro ndwaterire Joy hindi twari na kana kanini muno eraga Joy India serio ngirire bara cia ngoroba na muthe ndramenya ati ngoroba ni ndaraca hari having time with those people refreshes their soul. Na nikiona mulikanitho uyu ri mwirutanagiriei gwetha kirathimo kirahutika na irathimo icio irahutika airetu aya nini mwiguko kiha kiharia na nikiona mwira airetu aya mwiguko anini intermarge na atumia yako bila nderire Joy uhoro wa Tabithas ri musemani ndokire wa Tabithas ndakorire na atumia othe akuru ngoro-ini yakwa ngimenya this is wisdom. This is wisdom. So we have to keep the church in faith and in wisdom. Na maandiko mega few wisdom is found in the aged. Ati ugi no menyo wona gwo kuri andu akuru. Wenda kuhiga kairetu gaka wi guku. Sarania na andu ari akuru. Moragie siku no ko ndiro atubulekwo maita meri o kana matatu o kana mugwanja kuringana uria maundu magikai moria tiriri hindi yanyu ya teneri mwanake angiakuregire ri baba gakurorake susu aria matingirigwo Mawatho gukwira unyihie muhahi unyihie kwaria arume matiendete mundu mwaria ucoke ucenjie mwihumbe ndungithiurukia mieri iyo utari mibango yo hiki no riu weri wateo ukakuria Anita na arateirwo last week kana tigo atumia aya akuru tondu we mugakuria mundu atetwo last week handu thiurie mundu ateirwo miaka beta na ciana ciake ni madagitari umurie maitu ciana ciaku ni ndagitari wa mareriria atia riu arathi kuria mundu rongithia o tawe na mutetwo kihinda kimwe saragia yugi uria ukioneka. Are we together? Na tumia ni moi maundu maingi and that will close the gap between the aged and the young mothers. Nigetha nginya tumia matie kuigota me separated tondu kaingi ngihunjia nyonaga atumia akuru maikaraga oko thutha na cio ici njuhiga nini ciina ku guca guciria andu akuru moke mwena uriku mwena uyu tondu cucu aingi
maikaraga kwanja haha rona raini wahitukaga barakara koragwo haha hau ngwe makoragwo the magwatanirie toro hau rekai moko ke mwena uyu. Let us go back to the family mode that we had a very very nice family mode. Tani ukarona nginya mbica cia mahoya ma kuhoyanira maya tunyitaga tukihoyanira thie mbica ile cia kanitha wone cucu anyitite no the mahoya ni manogire riu maroranite ni kugie mundu mwithi uranyita cucu akamuhoera akimuinainagia we okamuhoera uturo muraihu nake agakuhoera kirathimo undu ucio ni ugutuma muthereme muno Sumano ba makarora maikaraga ukona ni muhoire muno kwanja thiku ici ni turahoya muno twahoria macini andu mararikira muno susu marora na makaboeka maikara. Let us march them to prayer. Matohoire miaka yao yothe riu ni ihinda ritu ria gwika atia otorio retwo ni aciari aku muturire wa othe riu nawe ni ihinda riaku ria gwika atia ya kumarora. That is the same as in church. Athuri akuru ona maroranĩtie mararigwo mahoeki ahoete miaka 80 riu ararigwo aeke kindi ni ekwenda mwanake wako muinaini atia ugwa akamuruka makahoya. We need to set our church, because we are a compassionate family, we remain to be compassionate to everybody without judging their faces. Praise the name of the Lord. Wesiria mathaa makwa me hakuhĩ gũthira.